Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ũhoro ũcio wa igũrũ no are debate ĩngĩ nene mũno gũkũ he mũndũ ũranjĩra Njenga mũrĩega igũrũ tũgathiĩ mĩaka 7 tu tũcoke gũkũ thĩ nĩ tũgũcaria mũndũ wĩtwo rĩrĩ tũgũcaria mũndũ wĩtwo Bishop David Njoroge Evans nĩ tũkũmũcaria Bishop atũhe ũhoro wa igũrũ tũtũire tũmwĩraga tiganai na kĩndũ gĩgwĩtwo siasa tondũ siasa na arĩa macihũraga nĩo enecio we ũkĩraga rũcinĩ tu ũgathiĩ ũgaikia kura ũgacoka mũciĩ ũgeterera o wenyewe mauge no mekwenda atwathe mbica ici tenda kuonia nĩ mbica cia andũ mahũranire mũno makĩranaga wewe wa UDA na kĩonge akiuga wewe wa Azimio ona mbica iria cia ũcio nĩ president Dr. William Samoei Ruto hena mũndũ gwĩtwo former prime minister Agwambo na president Museveni Yoweri Kaguta mekũrĩa kũndũ gwĩtwo Uganda makĩaria no na andũ acio main deep makĩaria na marĩkia hau rĩ nĩ njũĩ Brenda nĩ ũtũcokia harĩa marerorera ng'ombe marĩkia hau mũthuri ũcio wa mera ũkainde muonangio tonga wako na gũkũ now probably nĩ arakĩmera we nyita 10 ũcoke nacio mũciĩ na nyita 10 no mũndũ ena mũthegi hĩndĩ ĩyo we karo nĩ rũthanju nĩ mĩthegi ĩrĩa ya ĩno nĩ ana kũrĩa kwa Onyankole kana nginya Karamajongo mwe Karamajongo no ya na mũndũ itwa graphics asanti sana Kelly Musungu asanti nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mbica icio atĩrĩrĩ wakiri nĩ njũĩ Jambaĩra ena ciũria kĩhĩri Jambaĩra wakiri ndona aitha wa thaka ka wa maka atĩ andũ acio nĩ andũ atatũ me bũrũri wa Uganda na ti State House me kwa mũthuri to ingĩcera kwa Njenga kena ngobu ngombo ciao ciothe cia ndongoria mararĩ na kũu harirĩrwo komatigĩtũ makĩrũnyua chai kambũrĩa ona thi Kampala mrĩagai matoke mwena heraiha atĩ icio nĩ tũira cia athuri atatũ cia hitho mũno no mbica ĩrĩa ĩrahũrire Kenya rĩ ĩraumĩte kũrĩ president ti atĩ ona ngombo ciake nĩ rũrenda-inĩ rwake aratũmire no ho tũkĩnyitanagia ũhoro ũyũ rĩ ũhoro wĩgiĩ former prime minister gũkorwo ehĩtahĩtanĩro ya gĩthurano gĩa kũrĩa AU ta CEO wĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti ũndũ ũcio nĩ wakũmakirie kana ona ũndũ wa kawaida ndona makĩena nĩ wega tondũ Njenga na Nderitu nĩ mwatarĩria na mwageria kũhũthĩria maitwe kũrĩa gĩcagi atĩ ũmũthĩ ũngĩthĩnja ndomba nĩ njũĩ nĩ wendete ndomba mũno wĩte mũndũ ta Njenga ũmenye nĩ special occasion mũno wĩtĩte mũndũ gwaku mũciĩ tondũ kũrĩa ũrora ndĩrakũria ndomba ĩyo warutire kũgathiĩ ũkanyonia ũndũ ũrahanda marigũ koguo nĩ kũmaanisha gũtirĩ na tension harĩ andũ acio othe atatũ wa kerĩ nĩ atĩ mararĩ kwa mũciĩ kũrĩa ũguo kwa mũndũ gwĩtwo Museveni gwĩtagwo Kisuzi ona matirarĩ atĩ State House koguo roko nake marakorire Museveni onake arelaxĩte wa gatatũ no wa bata no mũhaka tũmenye atĩ siasa there are two constant things nĩ wega mũndũ ũrandĩka one nĩ betrayal ĩno ĩngĩ nĩ interest whenever interest cia Njenga na cia Nderitu cia converge magatuĩka arata whenever their interest diverge makambia betray each other koguo no mũhaka tũmenye na tũthome thaa ici kwĩna convergence ya interest gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo William Ruto na former prime minister na ũhoro ũcio no tũka tũnyitithanie nginya na local politics no ĩramanisha na tũcoke tũikũrũkie biũ nginya harĩ Mũgĩkũyũ what does it mean harĩ Mũgĩkũyũ na tugaga atĩ siasa citirĩ permanent friends na ene kĩrĩa kĩ defining mũno nĩ interest
thaa ici rita rĩa mũico Raila Odinga marĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ hĩndĩ ya mawochaga Mashemeji Derby 2023 May nĩ ũramonire ira na twagukorwo tu me hamwe andũ aya marakoretwo mauma mathiko ma former president wa Namibia Hage Geingob kũrĩa ũguo Namibia maroka ũyũ arabaroka Kenya maracoka maracemania na William Ruto akĩandĩka rũrendo-inĩ rwake araugire mararirie maũndũ ta matatũ wa mbere East Africa Political Federation marari ũhoro wa energy na oil nĩ ũkũririkana nĩ gũkoretwo na kĩndũ tũreta oil diplomacy tiff gatagatĩ ka Uganda na Kenya ũngĩthoma ngathĩti ya Daily Nation Business Daily ya ira nĩ rauga nginya Uganda nĩ maraoptaga kwambia kũrehaga maguta through Tanga kũrĩa ũguo Tanzania koguo nĩ manokohi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ na ũhoro wa gatatũ ũrĩa ũraririo wa ma ũrĩa mũnene mũno na nĩ ũhoro ũgũcenjia ciaca cia continental ciaca cia region na mũno ciaca cia Kenya no ũhoro ũcio nĩ wambĩtie gũcenjia tondũ nĩ ũrarehe nginya maũndũ ma succession both harĩ ODM thĩinĩ wa kũrĩa ũguo Luo Nyanza na mũno nginya ũhoro wa Azimio nĩ ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa AUC na nĩ wega tondũ twĩhaga gũtara na gũtarĩria nĩ wega andũ mamenye hena maũndũ merĩ tofauti gũka nĩ gĩtĩ kĩu he chairman wa African Union na he chairman wa African Union Commission chairman wa African Union akoragwo nĩ ma president ĩrĩa ĩkoragwo on rotational basis na nĩ marathuranire na commission African Union nĩ ĩrĩ executive wing ya kũmĩrũgamĩrĩra ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ũguo Nderitu akugĩte CEO so there's a secretariat there's a secretariat na tene tondũ ndagũthikĩria mũndũ wĩtwo Professor Kagwanja na Mobing'aro nĩ mageririe gũtataũra tũno wataaramu harĩ foreign relations na magĩtara makiuga ũrĩa gĩtĩ kĩu kĩomire kuma OAU nginya twĩ AU tene OAU yakoragwo na secretary general na rĩu thaa ici kuma mwaka wa ngiri gĩathondekwo rĩu thaa ici kĩna na nĩ mũndũ very powerful mũno tondũ wa mbere arũgamagĩra maũndũ ma legal wa kerĩ akoragwo nĩwe depository wa treaties iria cirathondekwo kũrĩa Addis Ababa akarũgamĩrĩra maũndũ ma account na maũndũ maingĩ mũno ma Africa nginya kũnyitithania koguo nĩ gĩtĩ kĩnene mũno angĩkorwo kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Museveni na mbica icio iria ciratũmirwo rũng'enda-inĩ rwa mũndũ wĩtwo William Ruto he mbica ĩroneka Raila akĩmwĩra ũndũ no kuona William Ruto athikĩrĩirie na kĩni mũno in deep thought kĩrĩa Raila Odinga aramwĩra kĩũndũ kĩu gĩkorwo kĩo gĩbangĩtwo no mwaka tũmĩe thaa ici tũrarĩria mũgĩkũyũ there is a long game ĩrathakwo mũthako ũrĩa ũrathakwo ti mũthako wa mwaka wa December ti mũthako wa next year nĩ mũthako hi ona ũrathiĩ nginya 2027 na 2032 angĩkorwo Raila Odinga nĩ agũbaũrũ na no mũga tũmenye atĩrĩrĩ foundation gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩa tamu cigana nĩ gĩa tamu igĩrĩ gĩgathira 2028 nĩ tamu igĩrĩ cia mĩaka ĩnena koguo gĩgathira 2028 angĩrũgama rĩngĩ kuma hau agathiĩ 2032-2033 no mũga tũmenye atĩ tũigĩrĩre ũhoro ũyũ mũthingi ũhoro ũyũ wa mũthingi ũyũ wambirie mũcemanio ũrĩa warĩ na Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo Obasanjo na William Ruto kũrĩa ũguo Mombatha na hĩndĩ ya magĩcemanirie kwarĩ raundi ya kerĩ ya mĩrũrũngano na macemania tuonire gwoka maũndũ ma Nandiko no mũka twĩyũria atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩu kĩakorwo kĩarĩrĩirio hĩndĩ ĩyo ĩrĩ compromise ya arũgamie mĩrũrũngano that's the first thing secondly no ũrahota mũno gũpush gĩtĩ gĩkĩ Raila aheo na kĩahane ta hi arehera ciaca cia Kenya kana athiĩ slow harĩ gũ criticize thirikari hi nĩ tũrona guoko kwa mũndũ ũgwĩtwo Mũamerica tondũ America rikale harĩ mazungumzo nĩ atũmĩte mũndũ ũgwĩtwo Andrew Christopher Kun senator wa kũrĩa Delaware na nowe senator wa mũndũ ũgwĩtwo Biden wagatatũ nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo Raila Odinga aheanire kana ahirwo compromise ya gĩtĩ kĩa AUC rĩ nake nĩkĩ augire agũ compromise hi augire agũ compromise gũ support mũtongoria wa bũrũri 2027
koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno ma kwĩyumĩria na marĩa ndarongoria mũno ndamarongoreria makĩhutia mũgĩkũyũ tondũ angĩkorwo the end result hena compromise we ngũtũme AU na yoka ni support la ũndehere andũ aku nĩ kũmaanisha president hĩndĩ ĩyo angĩkorwo nĩ agakorwo na andũ aku ũrĩa ũguo Nyanza nĩ agakorwo na riwe ya mũndũ ũrĩa angĩhota kuoya arĩ mũnini wake vis-a-vis hihi ũrĩa wĩho. Na no tũrĩcoka hau wauga atĩ nginya harĩ mũgĩkũyũ implication ya nginya harĩ mũgĩkũyũ chamba Joshua twĩre atĩrĩrĩ kũratuĩka kwehera kwa Raila Odinga thĩinĩ wa siasa kwa ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ merĩ maragucia ũhoro wĩgiĩ succession yake Luo Nyanza. Okay, matuĩka they are orphaned na nĩ kamũtuko koru mũno katongoria a Nyauthi ukoragwo atĩ rĩu mũthuri ũcio nĩ erekeire no ũngiuga no rĩ kũratuĩka anga nĩ bandi ũkaigua ningĩ anga babu nĩ orenda koguo ti clear koguo they are orphaned ucio nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩngĩ nayo rĩ nĩ wacio makoretwo makĩhũna nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩake marauga atĩrĩrĩ gũtirĩ kũndũ mũthuri ũyũ athiĩte amba gũcenduka ũgeni nĩ agũcoka Addis yagacoka 2027 nĩ arũgama nĩ gwĩte kaũndũ ta kau ta Gĩcini araigua atĩ baba nĩ athiĩ Gĩcini gwake ũkirĩte ihoru na ng'aragu. Thengio bwana Nderitu na Njenga na wakiri na mbica icio cirambĩrĩirie gũtrend mathaa ma hwaĩ na andũ aingĩ magakĩhahũka no ũrĩa warĩ gavana na rĩu nĩwe senator wa kũraiwa Cini Gĩcũ nĩ augire hĩndĩ ĩmwe atĩ siasa wacha kuweka kwa roho tondũ ũngĩiga siasa roho ngoro kana ngoro nĩ kũrĩ ũkaga shocks nyingĩ iria itũmaga ũikare ũmakĩte no na gatũyũria atĩrĩrĩ tondũ kĩrĩa kĩratũma kana nĩkĩo kũgerera Kenya tweet ya handũ ya president kĩrĩa kĩmwe kĩrarĩrĩirio nĩ ũhoro wa African Union Commission candidature ya former prime minister Raila Odinga rĩ ũhoro ũyũ ũhana atĩa nyambe njuge nĩ ũhoro wa gũkũngũĩra he Mũkenya o wothe nĩ agĩrĩirwo gũkũngũĩra tũngĩkorwo atĩ no tũkorwo na mũndũ Mũkenya aikarĩire gĩtĩ kĩnene ũguo thĩinĩ wa continent ya Africa nĩ ũndũ wa ona tũnageria hĩndĩ ĩmwe na ũrĩa warĩ CS wa Foreign Affairs I think Amina na gũtiakĩhotekekire hĩndĩ ĩyo so nĩ ũhoro twagĩrĩirwo tũkũngũĩre angĩkorwo no tũkorwo na Mũkenya aikarĩire gĩtĩ kĩu. Number 2 nĩ twagĩrĩirwo tũũrie atĩrĩrĩ tondũ candidature ya Raila Odinga nĩ ĩroneka rĩu Kenyatta gũkorwo ĩrĩ ya state project so to say was he the best from our country nĩyo the best twaheana ucio nĩ ũndũ debatable guongerera kaũndũ auga state Amina Njenga agĩthurwo rĩ thirikari hĩndĩ ya Uhuru yatũmĩrire half a billion magĩkaya etagwo sato diplomacy ya matũmĩrire milioni magana matano no nĩguo tũrauga tondũ nĩ atuĩka rĩ was he the best now assuming he was the best was he the best or was he even qualified nĩ ũrenda gũka assuming he is the best bũrũri wa Kenya tũngĩneana arũĩrĩre gĩturwa kĩu rĩ twĩũrie atĩrĩrĩ ena mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩmũng'etheire nĩgetha ahote kuona kura tondũ kura 55 55 cia head of state a Africa ũndũ wa mbere agũkorwo akĩgeria gũconvince andũ arĩa magakorwo magĩikia kura na nĩguo mũnene mũno nĩ ũhoro wa age yake tondũ warora gĩturwa kĩrĩa arathi kũhũranĩra ti gĩturwa kĩa gũtuĩka ta tũngiuga gũkũroka rĩ kĩa gũtuĩka mũmemba wa bodi kĩheane thukuru nĩ kũrĩ BOM member board ya nyamũ ĩno tũreta African Union rĩ nĩ president nĩ president mwarimũ rĩ ũrĩa nĩwe CEO wa institution ĩno tũreta African Union Commission rĩ nĩwe chairman ũyũ na nĩho Raila wa Odinga arongoreirie na nĩ gĩtĩ kĩa o mũthenya given his age rĩ nĩ akũiguithia andũ arĩa magaikia kura atĩ age ndĩgũkorwo ĩrĩ kĩgirĩrĩria gĩake kũ deliver that's one. Number 2 nĩ ũhoro wa gĩthomo nĩonire nĩ marapostire qualification tondũ ngwĩciria iraigwo April 20th if I'm not wrong andũ ma apply na marauga nĩ kũrabatara masters na to just in master degrees with specific areas 1 2 3 na magacoka makiuga angĩkorwo wĩna PhDs added advantage tondũ tu ũguo tũkoria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwanakorwo gwĩkwo siasa rĩ kwanakorwo gũkĩũranio nĩ Raila Odinga nĩ agraduate
na nä tå ramonete arä Germany na kabisa kamwe karahå karoneka ta kågereire gate-inä ya university ä augaga athomeire Ũkoratwo kana yagerete living certificate no kä å ria ndä ona gavana wa gå kå Nairobi nä twamonete Uganda ũguo no kä kå ria atä rä tondå kaå kau nä akoretwo gakä å rio kana Sugarĩ nä agraduate-ire rä tokorwo nä hä ndä aragä rä te maratathi ma gä thomo gä ake nä ndå wa gä turwa gä kä so nä gå ningä agä korwo akä geria gå convince andå atä nä ma qualified academically ndina masters na maundu macio mahana uguo wa gatatu nĩ tondũ atĩ nĩ kura iraikio na gĩturwa gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kũrĩa mwena wa South Africa kũrĩa North Africa kĩarĩ kuo West Africa nĩ hĩndĩ tũroneka ta kĩrenda gũka gũkũ mwena wa Eastern Africa na actually nĩ kĩa East Africa rita rĩrĩ no twĩũrie atĩrĩrĩ kura ici cia Eastern Central Africa tũmenyete ũguo rĩ nĩ cigana na twĩũrie atĩrĩrĩ kũrĩ andũ angĩ mena interest thĩinĩ wa East Africa tondũ kĩrĩa ndĩronire mũthenya wa hwaĩ nĩ kura ĩmwe ya East Africa ĩrageria gwethwo kura ĩrĩa yo ĩngĩkorwo ĩrĩ stronghold thĩinĩ wa East Africa tondũ Tanzania no matirĩ marauga maroneka ta mangĩtũcomorera kandi ya Jakaya Kikwete na no kinya deadline ya ku apply ikinye nĩgetha tũmenye sure rĩrĩ Jakaya nĩ arenda kana ndarenda nĩ aikia kũrĩa Rwanda ona matuĩka kwĩna fununu atĩ no makona candidate no kĩrĩa tũũria atĩrĩrĩ candidate ĩrĩa makorwo maumĩte mwena wa East Africa rĩ agĩkorwo magakorwo marĩ atano rĩ Raila Odinga arambĩrĩria na kura cigana cia mwena wa East Africa number 2 nĩ gũkorwo Museveni agĩtongoria kĩndũ tũngiuga tarĩ negotiation ya gũcaria compromise candidate wa region ĩno na tondũ ithuĩ tũtikoretwo tũrĩ in good books na bũrũri wa Tanzania tondũ nĩ marĩa matũcinĩra tũcui twitũ ng'ombe citũ nĩ mahũrire ona Masai Mara nĩ mahingĩte tũtithia mwena wa Serengeti tũtithiũkaga ũguo twara tũu tũrĩ tũkoretwo natuo rĩ ũkona rĩngĩ no tũgage kwaranĩria nao directly agĩkorwo mena candidate na ithuĩ twĩna candidate hihi Raila Odinga enda Museveni President Museveni arendwo ahũthĩke arĩ mũndũ wa kwarĩria kũrĩa Tanzania Suluhu gũwagũwa ireke tũcukume mũndũ ũyũ maybe nĩho haroretwo atĩ nĩ agũkorwo akinya akĩaria na President Kagame na nĩgetha rĩu makorwo makĩroko region ĩno no wega njugi atĩ ona gũkorwo twĩka Jakaya Kikwete atĩ ta step down ndaugĩte muthako wa siasa kana kwĩhithana muthako wa siasa tondũ nĩ politics gũtarĩ kũrakinya mũthenya deadline ya gũcokia nomination papers actually ugatirĩrĩ nĩ April gũtarĩ kũrakinya gĩthurano nĩ February next year gũtarĩ kũrakinya mũthenya atĩ nĩ kwahingwo o tũrĩa ithurano cia gũkũ Kenya gũtarĩ kũrahingwo gũcokia maratathi na nĩ wĩkinya kũrĩ maratathi mangĩcokio na ngungo tũtingiuga atĩ we are safe no reke twĩũrie atĩrĩrĩ mbica-inĩ ĩyo rĩ niĩ ndonire maũndũ matatũ uma mũcemanio mũbange tondũ ko maracemanirie Nyayo Stadium kana ũguo taguo marĩ kuona mũbira no tuge mũndũ agũkĩte kuona mũbira no tondũ macemania Uganda rĩ ũyũ nĩ mũcemanio ũmwe mũbange mwĩhumbĩre wao rĩ onokorwo ti the same color nĩ the same style ũguo nĩ kaũndũ kau makabange kinya mwĩhumbĩre kinya mũkinyũkĩrie wao rĩ nĩoneka ti andũ mauma na tension no harĩa marachuzire kũhũrĩrwo mbica tondũ thutha kwĩna ng'ombe ciĩna hĩa nene nĩ ndĩreyũria ng'ombe icio hihi nĩ irauga kaũndũ in this game rĩ no ng'ombe kwatukana maheirwo mũndũ cigana ona no in this game no ng'ombe nĩ ithuĩ Kenya na tũkorwo tũkuĩte siasa na ngoro atĩ twagucia no ketũrie mbica-inĩ ĩno rĩ mbica ĩno yahũrwo ndĩ nĩ ngĩrahũrĩirwo handũ hena mahũa thutha kana handũ hena bendera cia bũrũri president rĩ aratwarire athuri makona indo ciake kũmuonia indo cia thakame ũrĩa ũngĩ ũkaũnyonie ndoba no kũhotekeke nĩ arĩ we oĩkaine na kwenda rĩrĩ nyamũ icio ciahĩa na nĩ aheaga atongoria ingĩcera gwaku rĩ ũndũ arĩ harĩ hũrĩrwo mbica harĩa kĩoro-inĩ rĩ ndingĩmĩtĩki tarĩ ũhoro wa kawaida wahũrĩra kĩoro-inĩ no kinya njĩyũrie the meaning mbica ndĩhũragwo ro ũguo no kinya ĩroreke mũrũgame harĩa mũhũrwo no kinya twĩyũrie atĩrĩrĩ could it be nĩ tũkuaga siasa no ritũ mũno atĩ mbica ĩno nĩrenda gũtwĩra notes tũkorwo twĩ ng'ombe nĩ mũrakua siasa no ritũ mũno no kinya twĩyũrie why mbica ĩyo yahũrĩrwo tarĩu na haha tũrĩ studio rĩ background rĩ mbica ĩrĩa mwĩkĩraga rĩ nĩ mbica ĩciragio mũno na ĩkarorwo mũno tondũ nĩ ĩraria rĩu mbica ĩno nĩ ng'ombe na ciĩna hĩa nene rĩ iratwĩra atĩa no reke ningĩ tũke mwena ũyũ no wega uge andũ Akenya ti cows no ndauga twagĩrĩirwo twĩcirie what is it implied twĩyũrie ciũria ndikĩru ĩratuonia no tuge atĩrĩ waya gũkorwo ng'ombe icio rĩ Museveni nĩ aratugire arata
ake o mundu 10 ng'ombe nyingĩ iria ituganagwo rĩ nĩ tuonaga mũndũ anyitithio mũkanda kana matũ na akahũrwo mbica agĩthiĩ nayo na hea yumĩte haya Kare twambe tume gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩte rĩ gĩa 2022 rĩ President William Ruto arĩ mwena ũyũ nake Raila Odinga na brother yake kuma magaithania President Uhuru wa Kenyatta nao marĩ mwena ũyũ tuuria atĩrĩrĩ hihi Raila tondũ nĩoneka ena kamũcoro ga gũcoka nyama-inĩ rĩ nĩ akũririkana brother wake ũrĩa tukoretwo tukiugĩrĩria kinya ũmũthĩ ũyũ atĩ twathi mĩcemanio-inĩ no tugaga Raila Uhuru wa Kenyatta ũrĩa mũrigo atũtigĩire no twaragia ũguo hihi nĩ agũgũteithĩrĩria kinya gũtheria brother yake yagĩtwĩre atĩrĩrĩ bara horohio na rĩu going forward ona brother yakwa rĩ mũtigagĩke atĩa mũtikamũhũrage mũno kaidri tiganai nake hihi gaka nĩ gacĩra ka atĩ mbica ĩyo ĩngĩ tũkuona mbica ya President William Ruto former President Uhuru wa Kenyatta na Raila wa Odinga hihi nĩ gacĩra kau Raila nĩ agũkorwo arĩ a gentleman enough atĩ ndakũriganĩrwo nĩ brother wake ũrĩa quotes ũrĩa mũtitũ namba 3 ũkĩririkanaga betrayal and interest na ndenda kuga will you be a gentleman enough atĩ nĩ akũririkana kwĩ brother wake kana nĩ akũbetray brother wake ũrĩa wĩ mũtitũ na ithuĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ brother wa Raila abetray yo rĩ nĩ tũkwamũkĩra muthuri ũyũ tũtũrĩte tũingĩirie mahiga ona tikaba tũkĩmũte prodigal son nĩ acoka na mũciĩ atĩ nĩ agũthiĩte hĩndĩ ya campaign agĩthiĩ kũrĩa tũtagũthiaga rĩu tũmwamũkĩre na tũmũthĩnjĩre na nĩ ngwĩra nĩ misa kabisa kana ngona deputy president Rigathĩ wa Gachagua makĩnyuaga cai na mũgathe Uhuru wa Kenyatta makenete hau nĩ misaga mũno tondũ rĩu nĩ tuona mwanake ũyũ witũ muthuri ũyũ tũhete gĩtĩo mũno no atigwo matawa-inĩ nĩ ndwa ciaca cia bũrũri kana cia continent tondũ if you are to ask me the best candidate Kenya tũngĩraneanire nĩ President Uhuru wa Kenyatta given his age experience na maũndũ macio no nĩ ingĩronire the best no rĩu nĩ atigwo heho-inĩ no nĩ araugĩte nĩ arenda no ndũĩ bũrũri no tũmwĩre nĩ arenda ndũĩ na president history ya bũrũri ũyũ na nĩgetha njũkara ngwendaga gũthiĩ rĩ President Uhuru wa Kenyatta nĩ twĩragwo kinya kũ hĩndĩ endete gũtiga kũrũĩra gĩturwa kĩa president na agĩkorwo nĩ andũ athuri meho igana ũna na makĩmwĩra gĩturwa your candidature is not yours tiwe ithuĩ nĩ ithuĩ tũraũtũma kũu maybe even now nĩ tũngĩramũkũria tũmwĩre it's not about you it's about us as a country no twĩũria atĩrĩrĩ kwenguta kwa Raila Odinga thĩinĩ wa ciaca cia bũrũri ũyũ quotes kaindi nĩ kwa gũkorwo angĩkorwo nĩ agacinda rĩ gũkũ imply kĩ number 1 maandamano nĩ mathira ona mũtu ũngĩthimaga na matatũ maandamano gũtirĩ Kenya number 2 andũ arĩa mathuragwo nĩ ũndũ wa kũhũra Raila Odinga thaa ici nĩ amaku mũno tondũ rĩu matirĩ na content content ya gwetha kura nĩ yamba yacenjia atĩ rĩu ndũgathiĩ kuga Raila Odinga nĩ mũũru tondũ kahuri baro kara kamũinũkagia bondo rĩu nĩ kamũkuĩte kamũroretie Ethiopia kaũndũ kangĩ twagĩrĩirwo kuona kũrĩa Nyanza rĩu nĩ gũgũtiga gũkorwo atĩ region ĩyo ĩna mũndũ ũmwe dynasty nĩ yathira ya kũrĩa Nyanza na no anjũria kana kwĩ mũndũ ndĩrona kũroneka ta angĩhota gwĩkĩra iratũ cia Raila Odinga itingĩkĩrĩka nĩ mũndũ ũmwe iratũ cia Raila Odinga nĩ nene ũndũ atĩ only a coalition of ate ngoga yake no ĩgayanirwo kiratũ gĩkĩ gĩake no nĩ kĩnene mũno no tũgũrũ tũingĩ mũno tũingĩrire Musalia no rĩu no hota gũithĩrania Nyanza na Western nona kiratũ kĩa Raila Odinga kĩa kũgũrũ kũmwe Musalia Mudavadi magũrũ make merĩ matingĩiganĩra they can't fit Raila is an institution in politics is an enigma twambe twĩtĩkĩre ũguo mũndũ raina-inĩ ya bũrũri Kalonzo wa Musyoka tondũ nĩ tawo ngĩkorwo kwatuĩka rĩu nĩwe wĩra-inĩ no nake rĩ tarĩu nĩ tũramuonete agĩthiũrũka kwa Makueni Machakos Kitui akaringĩra hau akaingĩra Tharaka-Nithi agacoka we nĩ wanyihia no suarĩ tũrakĩmuonire akĩrũgamĩtie nginya mũndũ no nĩ tũramuonire araumbereirie Machakos araingĩra Meru arakinya Embu aracoka yakanyonya no gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ena irathi cia kũinainia President William Ruto 2027 so 2027 nĩ kuga atĩrĩrĩ William Samoei Ruto will be unopposed nĩ agakorwo na opposers but no aratugaga others no akorwo na others marageria kũmũbinga but Raila Odinga atarĩ gĩthurano-inĩ gũcoka kwa William Ruto no tuge nĩ ta 100% no reke tũthiĩ na mbere tũrũe kaũndũ kareho kega mũno ka gĩthurano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa Amerika fortunately or unfortunately ithurano cia ici cia commission no ikahappen next year mweri wa kerĩ gĩthurano kĩa Amerika kĩrahappen mweri wa November mwaka ũyũ na President Biden nĩ akoretwo in very good books na President William muonere wake kinya nĩ amu-invitĩte I think May or June mwaka ũyũ May
kuria ni akoretwo thirikari ya Kenya Kwanza na America ni makoretwo na relationship njega no kinya ndio senator cia gutumitwo from where I sit uka kuhoreria nigetha temperature ya guteti icoka thi tondu ningi warora ratings cia America ni irakwira Donald Trump no kuhoteke kia cokeri hihi no akorwo nake ni akona gioko giake ithurano cia Africa ni twahituka haha our big brother ri nake no akorwo ringi no akona interest ithurano ici ile twagirwo bisayo irio nene na muthemba ucio no reke tuke ndekiria what if Raila Odinga kande chake agithie aiguithia andu ti mukuru ni akwata ko perform aneane maratathi maoke tumenye ni akire masters region ni mu support na Africa maiguithanie na mu support yagicoka agwe agigwa ri riu ningi ni gwathuka muno kuri wake tondu President William Ruto amagekabingana nake 2027 akamwiraga muthuri uyu agwetagwo Kenya maita matano na ndamugeria ndamutindika Africa ona kuo no aragwire aterere jenga akademik kimuri academic qualifications tondu getigo kiyo kuria Addis kuria gitingiyika Addis masters degree thini wa watho international relations economics diplomacy management business administration political science social sciences or closely related field kuma kuri a recognized institution 2 PhD in law international na nä mwaka tåkohirie må no itä ciothe no wakiria PhD thä-inä wa watho njenga å korwo na ndagätarä ya watho doctorate ya watho international relations diplomacy management business administration yagioka political science social sciences or closely related recognized institution as an added advantage ni raira ndemo ya engineer mechanical engineer wacho ko kero atiriri relevant experience no less than 20 years of relevant profession and international experience with at least 10 years served in progressive senior leadership roles preferably they know intergovernmental organizations or national government or public service international or regional institution rio no ikimwikirie no do politics ya politics wengine no thiomi proficiency they know one of the AU working languages of course yo kire nayo required skills demonstrated transformational leadership experience with strategic vision na proven skills they know management hari na complex organizations they know national regional and international level gaithia na mbere na ukiuga ati demonstrated record they know setting clear standards for accountability value for money and risk management icio ngiri gutudanga ndiko kwa ciero twacokare to ndenda twikirie na ruari tucoka twiyuria atiriri aria maikarire gite kiu mbere tau kuna mothe makomena tau faki ari prime minister kuria Chad mundu ta Lamin Zuma ari minister ya president kuria South Africa so kiuria ni atiriri ona makiheanaga academic qualifications ici aria mana ikarira ite ici mbere ri ni qualification card consensus you know qualifications yona ikoretwo cira na twiyuria kana qualifications cia githomo ni indicative or determinative kana cigakorwo ciiki determiners kana cihe utari indicative turi uri argument ira push vis-a-vis uria Obasanjo ugire atiriri giti giki ni kiega mundu urugamire head of government kana head of state ni guthi kuringaringira president mirango ndungiuma guku wi muthaki wa mubira kana uri wari CEO wa kambuni weteirwo thi uringaringire president wa Chad murango ni kurenda mundu ire tweta peerage andu me the same me marathaka ligi imwe asanti tuikirie tumeta Kimuri University tondu maya nimo maundu maria turikagira ati ona we hau mucii wanje gwicio kona nima mundu uyu ni agirire kana ndagire no gukorwo egiteini gike asanti sana ni tucoka ona twire warungu no agweta hanini Joshua hari ithui gikuyu ri kenguru mwane nao kai tuikirie